na ni mwihoko wakwa munene ati wigutidia thayo kana no aikorwo kigena muthenya mwega muthia kiriri tariki 24 mweri wa 11 naguo mwaka ni wa 2023 riri tugitigitie o matuko anini tu tukorwo tukihinga mwaka wa 2023 na nirekire na data maina wa mucwe korwo kingunyithia mara mahanikite kuma ituri citiganite cia bururi na ni maigi twikuhaririirie no mbere ndaya tubeto mukira matemo ma mohoro maya. Maya tukuhaririirie Hwaiini wa umuthi. We are actually getting overwhelmed 2 weeks after the rains began because now almost the whole of Tana is affected. Counties cia Tana River Udomwe na Isiolo guthie na mbere na kuhutio na njira nene ni mbura ya muiyuro iria irathie na mbere na guthandana guku bururi-ini. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gwikinyia gĩikaro-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya ithũĩro gũcira maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera mũiria wa kĩgomano gĩa COP28 kĩrĩa gĩkahanĩka Dubai tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ. Nao arutwo guthie na mbere na gũkũngũĩra ũhotani thĩinĩ wa kĩgeranio kĩao gĩa gĩbũrũri gĩa KCPE. Nake mũrũgamĩrĩri munene wa ligi ya FKF Barrio Teno kwĩrĩra mashabiki a mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makaingĩra iharo-inĩ kwĩrorera mbĩtĩka cia Sikafa hatarĩ marĩhi oro mothe. Na ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ ũmemerekia ũyũ nĩ aragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia kinyanĩria wathi kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV na no ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio wathi kũrĩa mwena-inĩ wa X kana Twitter nĩ @Muthingi TV o ũndũ ũmwe na mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. Tũkĩrĩkia kũrora nĩ mũtambũrũko witũ ũrakĩambia na njĩra ĩgĩtariĩ atĩ na tũkũmbĩre na riboti ĩkĩgĩmainie na mbura nene o rĩrĩ gũkĩririkanĩte bũrũri ũkiumĩte gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene na rĩu mbura nene nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene makĩria harĩ ũkui wa mĩmera o ũndũ ũmwe na kũhamũrithia andũ kaunti ya Tana River ĩmwe ya kaunti iria ikĩhutĩtio na njĩra nene. Gavana wa kaunti ya Ndagana akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Hola augĩte kaunti ĩno barabara ciothe nĩ ituĩkangĩte o ũndũ ũmwe na ndaraca gũtigwo itakũgereka rĩu njĩra ya ũteithio ĩgĩtigwo arĩ gũkinyanĩrio na njĩra ya ũkui na njĩra ya ndege. Nayo riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Tana River nĩragĩtũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrũmĩrĩra ndata iria irarekereirio nĩ rũhonge rwa ũtugi rũgĩkũrĩkana ta Red Cross, mbura nene ĩrathiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matakũnyihĩra 71 nayo namba ya arĩa mahamũrithĩtio ĩkĩrũgamĩra makĩria ma andũ 150. Kaunti ya Garissa arĩ imwe ya iria ihutĩtio na njĩra nene. We are actually getting overwhelmed 2 weeks after the rains began because now almost the whole of Tana is affected. Gavana wa kaunti ĩno agĩkũrĩkana ta Ndahogoda na augĩte kaunti ĩno nĩ gayanĩtio nĩ mbura ĩno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gũtuĩka gwa barabara ũndũ citangĩgereka gũkũ nacio ndaraca igĩtigwo ituĩkangĩte. Speak, you cannot access Tana North from Garsen. You cannot access Masalani because Masalani bridge is already cut off. You cannot go there by any means except for maybe boats, canoes. Ukinyanĩria wa ũteithio nĩ ũhutĩtio na njĩra nene kuona arĩa mahamũrithĩtio matingĩkinyĩrio na njĩra ya ũkui wa barabara mũgũtirĩ na tũtarũ. Njĩra ĩrĩa ĩgĩtigarĩte ya gũkinyanĩria ũteithio arĩ nĩ ũkui na njĩra ya ndege. The area of Mutolani, Haiwanje, those ones are already cut off. They can only access by air. Of course there are no boats, no canoes. So you can only use air to access there. Mwĩhoko wao wa kũhũrana na thĩna ũyũ nĩ ũriũkĩtio nĩ thirikari nene thutha wayo kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 10 kũrĩ kaunti za Tana River ikĩamũkĩra mũigana wa ciringi milioni 547 ndeto ĩrĩa gavana Dao ekĩrĩte mũkonde. That now received money today. Actually disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million which we have to use. Guoya wao mũnene nĩ mĩrimũ mĩrũrũ ĩrĩa yumanaga na mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩringanĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gwakanĩrwo nĩ riũa rĩrĩa rĩrarehete ng'aragu nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na hofu zaidi ambayo tuko nayo saa hizi ni kuhusu vyakula kuingia muji ya Hola, Hola, Gaseni, Mbura na madawa.
Hizo ndo matatizo ambayo tuko nayo. Na kwa thina ta uyu uragererwo ni bururi wa Somali o undu umwe na wa Ethiopia. Na tugitigana riboti ikigimainie na mbura nene ya muiyuro guthii na mbere na guthandana guku bururi-ini. Reke turogo riboti ingi ikigimainie na uria atongoria a gitaro kia Africa ya ithuriro nio East Africa mitaratara iria maragikinyukia hari kurua na ugaruruku wa riera. Nake mutongoria wa bururi mundu gwitwo Ndagitari William Samoei Ruto ni agikinyitie kuria gomano-ini bururi-ini wa Arusha, bururi-ini wa Tanzania, kiria gikikire kuria Arusha, kiria gigukimanithitie atongoria a gitaro kia East Africa matiganite ari ni hamwe na Mama Samia wa bururi wa Tanzania undu mwana Salva Kiir wa bururi wa Kuria Sudan makiaririria mehaririria maukathie na mbere na guhuthuria giikaro gia COP 28 kaiga kihanika kuria bururi-ini wa Dubai tariki 28 mweri turorete mweri-ini uyu turi na gigomano kiria giacungiriria gwetha kihonia kia marihi ma ugaruruku wa riera kuri mabũrũri ma gitaro kia Africa maria maikoragwo matigitwo na njĩra nene. Reke tumukire riboti iyo kigamania na mundu gwitwo President William Ruto. Kigamano giki gicomanithitie atongoria a mabũrũri arĩa nĩ hamwe na William Ruto wa gũkũ bũrũri-inĩ, Samia Suluhu wa Tanzania, Everest wa bũrũri wa Burundi, ũndũ ũmwe na Salva Kiir wa Sudan. Gĩgĩũka thikũ ithano tu mũiria wa kĩgomano gĩa COP 28 gĩkahanĩka Dubai tarĩki 28 mweri ũyũ kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. African community today is the most integrated, the most progressive economic community in our continent. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere atongoria aya kũgomano kwĩharĩrĩria igũrũ rĩgiĩ maini na kĩgomano gĩkĩ, kuona atĩ mweri-inĩ wa Septemba bũrũri wa Kenya nĩ wanyitire ũgeni kĩgomano kĩa ũgarũrũku wa rĩera kũrĩa meranĩire gũkinyĩrĩria maũndũ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. In this summit, in the context of a fairly difficult situation globally occasioned by the COVID-19 pandemic, mugaru na meharĩrĩria ma mĩaka ĩrĩa ĩngĩ atongoria aya magomanĩte itĩna-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera marĩa macũngĩrĩirie hathara nene gĩtaro-inĩ kĩa Africa. And the difficult times occasioned by climate change, both drought and the current situation of El Nino that we have across our region. Kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ya Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania, atongoria aya manyitanĩire kũhũrana na kwaga ũigananu arĩ marĩhi ma gũteithĩrĩria kũhũrana na ũgarũrũku ũyũ wa rĩera. Ruto akiuga bũrũri wa Kenya wĩna ũtonga mũiganu wa hinya mũtheru wa marĩa matũrigicĩirie. We must not lose sight of the great opportunity that exists in our region and the huge potential that the 7, now 8 countries of the East African community have as we face the future. Gũkĩrĩ na ũguo, President Ruto o ta atongoria angĩ a gĩtaro kĩa Africa manyitĩrĩire mũrũgamo ũmwe wa kũhũrana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera, ũndũ ũmwe na wagi wa ũigananu harĩ marĩhi kũrĩ mabũrũri ma gĩtaro kĩa Africa. And government of Kenya is 100% behind the East African community and to wish well our friends in the DRC as they go into the elections. You have our prayers. Mĩcemanio ĩno ĩgĩkĩka ĩrũmanĩrĩire ĩna itanya rĩmwe rĩa kũhũrana na wagi wa ũigananu wa marĩhi mũiria wa kĩgomano gĩa COP 28 rĩa ĩkahanĩka bũrũri-inĩ wa Dubai. Na tukitigana riboti ya njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩrongoria riboti ĩngĩ ĩkĩgomainie na ũhotani wa kĩgeranio gĩa KCPE, na nĩ atĩ thukuru iria ciamũkagĩra marĩhi ma thĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa arutwo thĩinĩ wa thukuru ũyũ rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE, maumĩrĩra marĩa maragĩkorirwo magĩtangathwo nĩ minista wa gĩthomo mũndũ gwĩtwo Ezekiel Machogu. Thukuru wa Kivai ũrĩa ũrĩ itĩna-inĩ tu kuma kaunti-inĩ ya Machakos ũrarĩ na namba nene ya arutwo arĩa marakinyirie marks magana matatũ gũthiĩ na igũrũ, ĩkĩkĩra namba ya arutwo 9 arĩa marahotire gũkorwo makĩgwatĩra marks ici. Mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina akĩrĩ na riboti ĩno na njĩra ndikandĩkĩru. Kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma KCPE mũthenya wa ira kũratirihire gĩthomo kĩa 844 thukuru-inĩ cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩthomo kĩa 844 kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1985 ona gũtuĩka kĩarĩ na mĩhĩnga itiganĩte no thutha wa ihinda gũkĩnyita thĩng'a. It comes to 844. 844 was the best
for our pupils. Rĩrĩa arutwo marathiĩte na mbere kwamũkĩra maumĩrĩra ma mũthia ma 844, aciari nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ kũninwo kwa gĩthomo gĩkĩ. Yes, I am very annoyed because we are not going to sit for KCPE again. 844 is now gone. Fedman Lugahi augĩte kũninwo kwa 844 nĩ gũgũtũma arutwo magũtare kuona gũtirĩ koragwo na macindano ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. School that is in the urban area and a school that is in the remote area of Kenya like Turkana, if those learners are exposed to the CBC, who will benefit more? Yeah, the learners who are already in urban areas where there are resources, but the ones who are in the rural areas will be disadvantaged. Catherine Muindi nĩ anyitĩte mbaru uge wa Lugahi akiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrateithagĩrĩria arutwo kwĩrũgamĩrĩra na o mũndũ kwĩrutĩra wĩra wake. We are really for 844. CBC is just for those who are lazy. That is what I can say. CBC is for those who are lazy. 844 was the best. Ona gũkĩrĩ ũguo, John Bosco ũrĩa nĩ mwarimũ thukuru-inĩ wa secondary wa Kasinga augĩte gĩthomo kĩerũ kĩa CBC nĩ gĩgũteithĩrĩria arutwo na njĩra nene hamwe na kũnina mathĩna marĩa mararĩ thĩinĩ wa 844. Students are carrying too much content. Students are carrying too much literature books, too much compression books, too much 1, 2, 3, 4, depending on what the country can offer in terms of production and other things. So some and other shortcomings of the 844 system now calls for the competence-based system. Ngiribotera Muthingi TV, njĩtagwo Jerry Owandungu. Na tukirongoria riboti ĩngĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kakamega, na atĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo na mbĩtĩka cia mĩgũnda igĩthiaga na mbere na njĩra nene na gũcũngĩrĩria aikari a kuma itaro nyingĩ gũthiĩ na mbere gũkĩmomorerwo nyũmba ciao. Rĩu amwe a aikari arĩa mahutĩtio ũmamũri-inĩ wa Milimani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega nĩguo kũhe kamweke waki wa nyũmba cia raithi iria ciakĩendekithirio nĩ president wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nĩ makaire thirikari na kũmĩtetia nĩ kĩrĩa marauga atĩ ũmũmũri ũyũ ũratabanio ũtukũ arĩ nĩ mũgarũ na watho. Reke twamũkĩra riboti ĩno. Mĩhang'o ĩno ya ũmũmũri wa manyũmba ĩrĩa yambĩrĩirie wiki hĩtũku ĩrerĩkana atĩ ĩhanĩkaga mathaa-inĩ ma ũtukũ, kũrĩa aikari marakarĩtio nĩ ndeto ĩno makiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho, oho makiongerera atĩ mationete notithio yothe nĩguo mĩhang'o ĩno ĩthiĩ na mbere. Let them show me the letter they served me to move away from here. There is nothing. We don't rule people by talking on the radio. Like it affected us in Kakamega. They don't know how we came here. If the government rules us like this, I think it's cruel. Ona thengia wa gũkorwo na maratathi ma kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩyo, aikari nĩ maugĩte atĩ nĩ manyarirĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona thirikari ya hau kabere ndĩamagiaga, kuona mũgũnda ũcio maheirwo nĩ mũtigaire President Moi. I'm critical of the modern ruling. I don't like it. We should handle people like human beings. We have the feelings. It takes time. I built here alone. My husband died in 1992. In fact, it was President Moi who gave us this place after sorting out all this. President Moi gave us this land. Here, where I am. We didn't grab it. Rĩu aikari aya marĩ na wagagu kuona matiramenya kũrĩa mekũrara ona harĩa megũtwara ciana ciao, kuona handũ marona kĩhoto. The sufferer, my husband passed on 1992, Professor Mutere. This is how they can treat me. I'm embarrassed, but I leave it all to God. God knows how we are being handled. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Na riboti ya mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Maina twambe tũikirie nayo oro hanini gwakorwo gĩthiĩ na mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩracokeria na maya na mangĩ maingĩ. Ngũririkania atĩ thiĩ na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku kwa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV ikigemaine na ũrakũngũĩra ahotani a KCPE ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Tũikirie hanini nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ.
bangaiza pale nyumbani, ndio nimekafunga kidogo, nikasikia nimepigiwa simu, nikaulizwa wewe ndio Peter? Ndio. Unajua kuna kitu fulani ambao tunataka kukuzawadi nayo. Nikauliza nini hiyo? Sasa ndio wakaniambia bana, mimi ndio mshindi wa nini wa hii lori bana Kantra. Umekuwa ukicheza loto kwa muda gani sasa? Loto nimeicheza sasa tuseme miaka 4 au zaidi kidogo. Aha, miaka 4. Katika hiyo miaka 4 umeweza kujichotea chochote ndani ya loto? Si vile, shilingi 50 pale, 500 pale. Lakini bado ile nilipatia tu ka motivation kidogo, nikasema lazima pia niangalie kama kuna bahati nyingine haja. Aha, hatimaye ukacheza ukawa mshindi wa gari aina ya Kantra. Peter, sasa hivi umesema first stop, kazi utaanza na gani? Kazi naanza kwa mizigo. Mimi nafanya kazi ya kuuza manguo kule. Sasa mimi ndiye kubeba zile Bill Master. Bill Master sasa. Bill Master. Biashara gani nyingine ambayo utafanya nayo? Hii nitahamisha watu, mtu ambaye anataka kuhama kutoka hapa. Nani anahama na nini? Hisi tu hivyo. It could be you. Peter, ingia kwenye gari. Gurumisha gari lako hili. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza loto. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya Mohoro. Ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email nio sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiume. Jesu nigwirete wewe wako Ikala wanikwiyumya kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mulo wakupangoni. Lord, I lift your name on high. Gunyite ugeni ringi tugithie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa umuthi ni ati makiria ma andu matakunyihira milioni 1 ni magomagirwo ni uhuthiri wa dawa cia kurevya kuri andu makiria ma 400,000 ni mabataraga uteithio kumana na thina uyu gukorwo maingirite muno makiria na kwaga giturire ya o ndumo na kumatiga mari haceke kumana na thina uria ukoragwo ucungiriirio ni uhuthiri utagiriire wa dawa cia kurevya. Ni riboti iria kirekereirio ni muikariri giti wa gikundi kia urogoti wa dawa cia kurevya akiuga ati makiria gitaro-ini kia Rift Valley ni kuwa mbeu njithi nyingi kiuriire ni undu wa uhuthiri wa urevi o ndumo na dawa citakiagirire. Reke twamukire riboti ino kuma kuria gitaro-ini kia Rift Valley. Uhuthiri wa dawa cia kurevya hamwe na njohi ngananie ukoretwo githamaka gitaro-ini kia Rift Valley na njira nene, kuona ati andu makiria ma milioni 1 ni makoretwo magicihuthira na gatagati kao andu 400,000 ni marabatara uteithio wa kuhonokio kuma kuri uhuthiri wa dawa icio, kuringana na ndumiriri ya muikariri giti wa ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurevya guku bururi-ini na kada Reverend Stephen Mairori akiaria hindi ya igongona ria kuhingura ceceni ya guteithiriria aria mahutitio ni thina ucio kaunti-ini ya Bomet. In Rift Valley alone, Your Excellency, about 1 million people use alcohol and other forms of drugs, over 1 million. And actually those who need rehabilitation
are about 400,000. That's a very large number. Mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Gachagua na uria uma mugeni wa gitio igongona-ini riu ni atariirie ati uhuthiri wa ndawa cia kurebia na njohi nganania ni kihumo kia mathina miturire-ini ya ahuthiri hamwe na bururi, kuona ati ni ucungagirira kuharagana kwa ihiko na micii, ciiko cia wici na wikinaĩ hamwe na mangi maingi. Lakini hii mambo ya matransformer zimechomeka, hakuna ukija nyumbani umekunywa pesa yote, watoto hawana nguo, watoto hawana fees, mama watatoroka. Na ndio nikasema nitasukumana na nyinyi mpaka muwe baba wazuri. Na kuona mwana muciare ndateagwo, riu Pastor Dorcas Gachagua ni erutĩire gutigirira ati ni ang'ethanira na thina ucio na kuuhukia kaimana niguo kugacirithia miturire ya mbeũ njithi na aria aingĩ ao nio makoragwo mahutĩtio ni thina ucio. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru ni anyiti itemi angĩ thirikari-inĩ, harĩ hamwe na thirikari ya kaunti ya Bomet ĩrĩa ĩranĩire ati ni ĩkũhetũkia bajeti o yothe ĩgũkinyio bunge-inĩ ĩyo niguo kũnyitĩrĩra mũbango ucio. Kanisaidia tumalize hii pombe. Nasikia kwingine wanaenda wakisema huyu mama anataka watu wafunge biashara. Wacha biashara hizo zifungwe, watu wafanye kazi ingine. Hii biashara ya kuua watoto wetu waache. Na riu mubango ucio no wambitie guciara maciaro mega, kuona ati mbeũ njithi 37 ni monanitie wendo wa guteithĩrĩrio kuma mwena wa Konoin, nao 56 kuma mwena wa Sotik makirutĩra guteithĩrĩrio, na o mĩhang'o-inĩ yo mbeũ njithi 72 kuma mwena wa Chepalungu ni mamũrĩkĩtwo guteithĩrĩrio, arĩ hamwe na angĩ 41 kuma mwena wa Bomet ya irathĩro hamwe na ya gatagatĩ harĩ o mwena. Na riu mbeũ njithi 100 nĩo makũingĩra itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa Our efforts to combat drugs and substance abuse have borne fruits as exposed of my screening initiative conducted across the various regions in Konoin. We identified 37 young men ready for rehabilitation. In Sotik, there were 56 who have agreed. We have Chepalungu 72, Bomet East 41, Bomet Central 41. Mbeũ njithi acio riu ni meranĩire kugarũrũka na gucenjia miturire yao na njĩra nginyanĩru niguo kugacĩrithia miturire yao ya rũciũ wona mateithĩrĩrio. Mimi nimekuwa mlevi, ninakunywa kwa barabara, lakini vile pastor nimesikia ameingia hapa nikajua sasa sita let down tena. Ninajua sasa tutaokoka na tutakuwa mama, tutakushikilia. Mama, tunaomba tena sisi vijana ya hapa tunataka group kwa hii ambao wotia koiwa. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Nao maabitha erĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgacĩrĩkana nĩruo DCI mwena wa Dagoretti nĩo Charles ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Julius Onyango nĩ maikĩtio ngono thutha wa kwamũkĩra ihaki rĩa mũigana wa ciringi 200,000 kuma kũrĩ athuthuri a rũhonge rwa kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rwa EACC. Mũcirithania wa cira ũyũ Nzoia augĩte atĩ watho no nginya ũkũrĩrwo harĩ gũtigĩrĩra atĩ maabitha aya nĩ makorwo magĩkinyio mbaũ-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha ungumania ũrĩa magĩkoretwo magĩtabania kwa ihinda rĩtamenyekete nĩ rĩigana atĩa. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Office money meant to be sent to Kisumu office for an operation purpose. Number 231 for custody, and fifth and last, where the second accused person, while armed with a pistol, robbed Philip Major the sum of 7,000 and an identification card. This is the court's analysis and determination. It is settled law that prosecution bears the burden to prove the charge is beyond any reasonable doubt, and this burden are no shifts and remains the same throughout the trial. This principle is adopted from the decision of Fiscon Sankey, Lord Justice in the case of Wilmington versus DPP, and also the decision Lord Denning in Miller versus Minister of Pensions. These two decisions are often quoted by our superior courts.
A case in example is the case of Stephen Nguli Mulili versus the Republic at 2014 AKR. Notice of receiving a bribe was complete. That's for count number 2. A matter of concern to this court, before departing that count, and the thing which is interrelated and a lesson to be learned by officers, is the decision and instruction of the first accused person, Dr. Oguma, to arrest and hold Oguma in the general office, also referred as the common office within the DC office. This court takes judicial notice of cases of unlawful detention, torture, na imwe kwa imwe njitikiria guhunguria nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga, na ni ati ataramu a watho kuma mwena wa Kirinyaga undu mwena aikari mathiete na mbere ni gukayana ciiko cia migunda kuiyo kuongerereka kaunti-ini ino. Mucirithanio umwe ni agitabanĩtie ndereti ya guteithĩrĩria gũbundithia andũ aya njĩra ĩrĩa mangĩgwatĩra nayo migunda ĩrĩa nĩ ya kĩwatho nĩgetha gũcũngĩrĩria migunda yao matigakorwo magĩtunywo thutha mũtheri. Tũtamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti-ini ya Kirinyaga. Tukorwo tukiheana free legal services kana pro bono services kuri aikari a Mwea East na Mwea West, na kaingi guku Kirinyaga county kwina macira ma migunda no gakora andu matirahota kana ko afford kuri hama wakiri, na nikio ndiraugire ta murugamiriru atumia Kirinyaga county na ta member wa Justice and Legal Affairs Committee no nginya ndaithiriria andu aitu mahote kugia na access to justice. No muthe kwina honge nyingi muno cia watho ciukite guku Kirinyaga county. Kwina Kenya National Commission on Human Rights, kwina Legal Aid Network, kwina ACC, kwina Teacher Service Commission, kwina Retirement Benefits Authority, kwina FIDA Kenya, kwina Office of the Directorate of Public Prosecutions. Getha tuhakikishe ati aikari ya Mwea na aikari ya Kirinyaga county ni mataithika na mataro ma kiwatho. Kama ni kesi lolote la shamba la familia za koti, ya kwanza ni kuandikisha na kuangalia ushahidi ni ipi. Kama ni makaratasi, kama ni watu kuzungumza kwa niaba yako, lazima tuandikishe chini na tuanze kuongea na ofisi tofauti za serikali, kama ni National Land Commission, kama ni ministry, ndio tuone haswa shida ya mtu inatatuliwa aje. Na hasa niye njoketa nundu wa mugunda wa South Ngariama, ndiri umwe wa thuri ma South Ngariama, indenda haki ya andu mangariama ikinyanirio na hiye nyatabura kwa botekeka menyitire title ciao nigetha mundu abote ku develop mugunda wake atena guoya na atena ki na onakorwo ni kuthie bangi oe karoni na kubota kwa na karoni na title yake nigetha abote ku develop mugunda wake. Tungata maya ma umuthi ni megututeithia tondu wakiri ni mundu urumagirira kihoto na ni mundu urathikiririo ti taraia tani ati ni ndigwa guthikiririo. Wakiri ni eguthikiririo na ni turona wega ati ihinda ni ria kinya ritu ria guteithio toria tuya atiriri mundu angituragiikite muno nionaga muteithia na ni turamenya muthenya wa muthi kuma muthenya wa muthi twina mwihoko na kirigiro ati ni tuguteithika tondu wakirira twinake ni mwana witu tuciarire guku ni mundu turathurire na ni mundu mungige thirikari na ni mundu wina batana ithwe na ndarenda undu ono mwa hakika na ki arenda guteithia andu ake nigetha andu ake magirire. Na tabetu ikiriro hanini tugucokerera na mohoro maya na mangĩ maingĩ ica ikuhĩ. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa ni kwiyumba pamwe na mumo wa Ngai na kubo dino ni kwenda mulo Lord, I lift your name on high.
kĩrathimo gĩtarainĩka. Saturday utuko warĩku nĩ ndarĩ nyũmba kĩigua thimũ kĩamba ngĩnoha ningĩ ĩno thimũ nĩ yakũ nĩguo ndaiguire atĩrĩrĩ nĩgũkwaria na mũndũ etagwo Thiondo ũkĩrigwo kagwathiĩ atĩa na ndũrĩ wariona tiga igana ũkĩgũthwo manana oguo waiguire atĩa ngoro ya ndaiguire kata ndamaka ngĩigua haca agatagatini nĩguo ũngĩra atĩa mũndũ ũkoretwo ũgĩthaka roto na ndarĩ arĩona nĩ mũthi na mbere gũthaka mũtikagwe ngoro mũthake biũ mũndũ wakuaga ngoro na nĩ thahabu ũrathiĩ gũkinyĩra ũragĩkua ngoro nĩkĩ yes no ũguo no korwo nĩ thahabu ũrathiĩ gũkinyĩra ngakwĩra ti roto thaka roto no wĩhotanĩra Steven Kĩnuthia ũrĩa ũrĩte 800,000 na twĩkũ mũkuru kwa Ruben. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza loto. Na kwa iharo-inĩ rĩ nĩ marĩkũ makĩyumĩrĩtie tũgacenjia kĩratũ tũgagĩkĩra karaba nĩgetha tũkorwo tũkĩrũmbũiya marĩa makĩhanĩkĩte iharo-inĩ kũrĩa mĩago na mwenjo ũyũ wĩkoragwo ũkĩonekana na njĩra nene makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa FKF nĩwe Mbura Nene nĩrire macambĩki a mũbira wa kagi gũkũ bũrũri-inĩ atĩ nĩmakerorera mbĩtĩka cia Sikafa gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi o mothe. Mbĩtĩka ici cigatabanĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu o ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa timu ya Junior Stars nĩo makahingũra mbĩtĩka ici cia Sikafa kũrĩa magathaka na timu ya nyanake cia thĩ wa mĩaka 18 kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Ketwamũkĩra riboti ĩno. In Kisumu, when we speak of the world, not just on Nyanza. We are here to announce to soccer lovers across the world that Kisumu is hosting this year's Council for East and Central Africa Football Association, CAFA, Under 18 Boys Championships, which starts tomorrow, November 25th, and ends on December 8th. I particularly happy that we are starting with boys under 18 because we want to nurture them. There are a lot of boys under 18 who want to show their skills, and if they play here in Kisumu in this COCAFA game, that could be a good foundation for recruiting an international star in the football space from Kenya. This is exciting news and a great honor to the city of Kisumu, which is no doubt the headquarters of football in the region, having produced many local and international football stars. This is the first international tournament being held in Kisumu in many years. I would like to sincerely thank the Sports Cabinet Secretary, Babu Namwamba, as I said before, the CAFA Governing Council and the Football Kenya Federation for choosing Kisumu to host this great tournament. We shall be co-hosts with Kakamega County, and that's why I mentioned my friend Fernandez Baraza. We are going to be co-hosting this CAFA game. This honor to host the CAFA Under-18 tournament comes at a time when we are also angling to be one of the hosts of the Africa Champions AFCON next year. And that is what we were battling about a couple of weeks ago. But I think in preparation for that, CAFA is coming here so that we begin warming up. We should take this opportunity to welcome to Kisumu all the teams participating in this tournament and their officials. The tournament kicks off tomorrow at the Jomo Kenyatta International Stadium from midday, and I want to confirm that the facility is ready for these games. Mr. Namwamba and I will be there to watch the opening matches between Somalia and Rwanda and Kenya versus Sudan. I also wish to assure all guests that Kisumu is safe and their security is guaranteed. I appeal to the people of Kisumu to accord a friendly welcome, as usual, to all the visitors and turn up in large numbers to watch the matches and cheer our national team. Many of the teams have arrived and more are expected today.
Karibuni nyinyi nyote Kisumu, and may the best team win. Thank you so much, ladies and gentlemen. Na bitika inesia National Super League ni ati bitika inesia gathi ya kerene origi ya National Super League muthe wa rucio maundu magaikora matarie ta o kirafu kia Mulembe United makangithanira na timu ya Silibweta, nayo timu ya Migori Youth mathake na timu ya Kibera Black Star, timu ya Mathare United mathake na timu ya Rainbow, na kirafu kia Asada matogana na kirafu kia Vihiga Bullet. Na makihariria timu ya Shabana FC muthe wa rucio makangithanira na timu iria itongoretie ligi-ini ya guku bururi-ini kuria nyabara wa kirafu giki augite bitika ino ndigakorwo ihuthu tondu Posta Rangers nio matongoretie ligi-ini nene ici cikanyi ligi-ini nene guku bururi-ini bitika ici cikanyitite mikiharo-ini kia Machakos. My name is Oscar Kambona. I'm the interim coach at Shabana FC. Right now we're preparing for our next game against Posta FC, which will be on Saturday at Machakos grounds. At the moment we're still preparing the boys. Our preparation is going on well. Tuna prepare vizuri and wachezaji wako tayari for the match. According to preparation, we're all going out for a win. A win will be good for us because at the moment our target for the first leg is at least we get 12 points, which will make us in a comfortable position at least to retain in the Premier League. Yeah. With the challenges that we have, the management has been very supportive, and I cannot see any challenge at the moment. The only thing we had was our training ground. We had to switch the training ground from another place because the rain was too heavy and ilikuwa inafanya kiwanja inakuwa na maji mingi. So we relocate. Right now tuna trainia hapa Samita, which is much better. But so far there's no challenge apart from the pitch. But the management has done everything possible. That's why we are training here. The fans, they have always been supportive. Wamekuwa come to cheer. And I'm promising them they'll come for a happy ending at the end of the game because they're always there with us. They're always the 12th player. We don't feel the pressure to go away. Every match for us in Akwaga home because we always have the 12th player. For them, promise them a win. Yeah. Na tukirogoria ngaragano cia Kenya Premier League na ni ati bitika ini cia ligi nene ya guku bururi-ini timu iria itongoretie ligi-ini no Posta Rangers muthe wa rucio makang'ethanira na timu ya Shabana FC, nayo timu ya Bidco United matogana na timu ya Tusker FC, nayo timu ya Bandari matogana na timu ya Talanta FC, na kirafu kia Nairobi City Stars mang'ethanira na Kariobangi Sharks, timu ya Sofapaka mang'ethanira na timu ya AFC Leopards. Nacio bitika cia kuria Ngeretha bitika nyende muno makiria cia kuma kuria bururi-ini wa Ngeretha ni Premier League muthe wa rucio ni igacokereria bitika cia ligi nene ya Ngeretha rucio na maundu magikora matarie ta timu ya Manchester City manyite ugeni timu ya Liverpool, na timu ya Nottingham Forest matogana na timu ya Brighton, timu ya Luton Town mathake na timu ya Crystal Palace, na timu ya Bournemouth manyite ugeni ni timu ya Sheffield United, na timu ya Burnley thake na timu ya West Ham, na timu ya Chelsea manyito ugeni ni timu ya Newcastle United. Ditimorano igakikorwo hana tao kuria bururi-ini wa Ngeretha thiini wa bitika cia Premier League.
na ngatho cia mwanya kĩrwe mũreri wa Mũthingi TV wagitekira kwambĩrĩria nani mũtamburũko witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakiũtirĩra hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtamburũko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ikorwo nani nĩ akojitĩkaga tamaina wa moce nĩ Ngai kwendithĩrio ũtukũ mwega naguo nake mũraika wa Ngai arogĩkũrangira naguo mũnyaka wa Jerusalemu aragĩtũtũngia ithuothe nĩ amũtũrĩ akĩga kwendithĩria mahinda mega ũndũ ũmwe na ũtukũ mwega niĩ nĩ twĩrĩganwo.